Nĩ mwĩhoko wakwa ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kĩheo TV ĩrĩ kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Mahinda mangĩ mega tũranyitanĩra nĩ ũndũ wa mohoro ma Kĩheo Kabiru na ĩte ta ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Ndirĩ wika, tũrateithanio memereke na memereke na njĩra yako. Etagwo Naomi Mathu, njĩtagwo Francis Wairura. Ambĩrĩria na riboti kuma kanitha-inĩ wa St Peters and Paul nĩ kaunti-inĩ ya Embu. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kwamũrwo thikabu mwerũ wa kanitha wa Catholic Diocese ya Embu, rĩu Bishop Peter Kimani nĩeranĩire gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio, o ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩthingata mũingĩ gũkorwo ũkĩgĩa na thayũ. Akĩaria rita rĩa mbere thutha wake kwamũrwo hĩndĩ ya mitha thĩinĩ wa kanitha wa St Peters and Paul mwena wa Embu, oho mũthikabu Kimani no athiĩte na mbere na gũkorwo akĩũria Kenya makorwo makĩhĩmbanĩria o ũndũ ũmwe na gũkorwo na ũrũmwe. Tunasema tunashukuru sana kwa sababu ya vile tumepata bishop mpya. Maombi yetu yamfikia Mwenyezi Mungu. Tunampenda na tutaendelea kumpenda. Tutafanya lenye nataka na si atufanyie venye tunataka, tutaishi na yeye na baadaye sisi hatutaki bishop wetu aende kama yule mwingine tulishindikiza wote. Tunataka huyu akae hapa na akikaa hapa tutamshughulikia kila wakati na atushughulikie. Shukuru sana. We thank God for giving us our beautiful and wonderful bishop, Bishop Peter Kimani Ndongo. It's been a long journey. We've been praying over it and we thank God. I am here embracing all of you in a very, very equal, in a very open hands, with a big heart, with love, with humility, and embracing all. Do not fear. My office does not have protocols. Jana ma protocols zilikuwa zinatusumbua. Yangu ofisi haina protocol. Mine is an open. I deal with an open door policy. Yale mambo ambayo ni muhimu katika maisha yako na maisha ya watu wale wengine. We deal with issues so that we can be able to know how do we proceed together as one family. God's choice. And therefore what God uses, sisi kazi yetu ni kukubali na kupokea na kutii, kwa sababu utii ndio jambo ambalo ni la muhimu sana. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ oete mũhe thirikari ya bũrũri wa Uganda na nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ kũrĩ na ciana irutĩtwo bũrũri-inĩ wa Uganda na ikarehwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya harĩ kũruta mawĩra ma nyũmba. Oho thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkiuga atĩ kũrĩ na mawatho mekwambĩkwo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 harĩ gũtigĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ciana nĩ ciathiĩ na mbere na gũkorwo irũyanĩtio nacio. Rĩrĩ ĩno rĩrĩkana atĩ maita maingĩ nĩ marĩ ihoto ciana ikoragwo ikĩagararwo na nyingĩ wacio igakorwo ikĩandĩkwo mawĩra ona nyitie mĩaka 18 kana ona ningĩ gũkorwo ciĩgwatĩre ibandĩ cia gĩbũrũri. We've been able to establish 11 child labor committees. Our object is to ensure that we have child labor committees in all the 47 counties, and we work very closely with the PP Kenya. We have those who are exploiting these young girls arrested, arraigned in court, and hopefully imprisoned. Because that is not right. Whatever has been happening is extremely wanting. And I want to apologize to my brother from Uganda on behalf of the government of Kenya on the exploitation of children from Karamoja. I'm really sorry about that, and we'll do the best we can. These statistics that we were given recently by Grace, at least I heard about it just about go from Grace. But we will do the very best that we can to do away with the exploitation of your children, because your children are required in Uganda so that you build their capacity, they can also be able to exploit the resources that you have. To develop a roadmap. And as we all know, the issues of child labor and the vices that are